Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi 149 kamuhari ka mbere. Gocai Jehova, ĩtĩkiai kũinĩra Jehova rwĩmbo rwerũ, mũkĩmũkumĩrie kĩũngano-inĩ kĩa arĩa me ũiguano nake. Nĩ twakũgeithia we mwĩroreri wa Theophilus TV na twakũgwata ũgeni thĩinĩ wa kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo kanitha wa Theophilus Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo kuma tarĩki 19 nginya 22 mweri ũyũ wa ena. Nĩ kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ, ũkĩnyitanĩra na Bishop John Githire, Reverend Rachel Wakuria na atungatĩri a makanitha ma Theophilus o harĩa marũma. Ririkana we mũnyite ũgeni, we mũtumia, we mwanake, we mũirĩtu, Ngai wa muoyo aromũrathima. gĩa kũrĩa na hagũkoma nĩ haharĩrĩrie. Menyithia ũcio ũngĩ ũkĩharĩrĩria gũgoka. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twakwambararia muno we kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gũkumia, kumbũra, gũcokia ngatho na kwĩitũrũra mbere ya Ngai witũ. Ithuothe twĩtĩkĩre kwĩnyihĩria Ngai na ithuothe twĩtĩkĩre kumĩrania ngoro na Ngai, nĩmo maũndũ marĩa matũrehaga hakuhĩ na Ngai. ũguo nagerera mathĩna-inĩ mothe marĩa agereire thĩinĩ wamo, ageragĩra nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ wake. Nyitanĩra na Bishop John Githire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma rũcinĩ o mũthenya wa kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Onokia
maithori yetereire hinya wa iguru. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ndĩratũire mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, korwo nĩmoĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa gatũrũ
muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Imana thutha. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ
na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho akamũgũragĩria. Maũndũ mothe marĩ na mũthia, ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi 149 kamuhari ka mbere. Gocai Jehova, ĩtĩkiai kũinĩra Jehova rwĩmbo rwerũ, mũkĩmũkumĩrie kĩũngano-inĩ kĩa arĩa me ũiguano nake. Nĩ twakũgeithia we mwĩroreri wa Theophilus TV na twakũgwata ũgeni thĩinĩ wa kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo kanitha wa Theophilus Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo kuma tarĩki 19 nginya 22 mweri ũyũ wa ena. Nĩ kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ, ũkĩnyitanĩra na Bishop John Gĩthirĩ, Reverend Rachel Wakuria na atungatĩri a makanitha ma Theophilus o harĩa marũma. Ririkana we mũnyite ũgeni, we mũthuri, we mũtumia, we mwanake, we mũirĩtu, Ngai wa muoyo aromũrathima. gĩa kũrĩa na hagũkoma nĩ haharĩrĩrie. Menyithia ũcio ũngĩ ũkĩharĩrĩria gũgoka. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ũratwĩrire nĩ tũkaheo muoyo wa thayũ ũrĩa arenda, na nĩgetha kwĩrirĩria gwitũ na wendi witũ nĩ tũkaheo muoyo wa tene na tene. Twĩ mwena-inĩ wa YouTube, channel-inĩ yakwa ya Bishop John Gĩthirĩ, na nĩ wega mũno na nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa ma-subscribe-ĩte, na mwena-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo fan page mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, mwĩ karibu sana, tũgĩtwarana hamwe na inyuĩ nĩ tondũ nĩ ndĩramenya nĩ Ngai ũkwĩhokeire gũkorwo wĩho ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ngai akũrathime mũno, na Ngai agwĩke wega, na Ngai agũtoranĩrie. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩ njũĩ wĩna hinya na thayũ wa Ngai. Tũtaneka ũndũ o wothe, ngwenda twambe tũingĩre ihoya-inĩ nĩ tondũ mahoya nĩ mũhinya wa theru wothe, na mahoya nĩ hitho ya hinya. Ũguo nĩ wega ũkĩenda kũgĩa na hinya no nginya ũhoe, tondũ mahoya nĩ hitho ya hinya na mahoya nĩ mũhinya wa theru wothe. Rekei tũhoe. Kwĩna hinya thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, ona kwĩna ũtorania igũrũ rĩa thakame ĩno nĩ tondũ ĩthambagia na ĩgatheria. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma, kĩgongona kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩrirĩirie gũtwarana nawe, na tũkerirĩria ũtũthererie kĩgongona gĩkĩ no twamũrĩre kĩo, na nĩgetha maũndũ marĩa tũkwaria na marĩa tũkuga na marĩa tũgũkũhoya mothe makorwo me rũhĩ-inĩ rwaku. Nĩwe ũkũrekereria ũtungata kiumia gĩkĩ mũthamaki wa thamaki, kũgerera roho-inĩ waku mũtheru ũrĩa ũratũtigĩire. Ũratwĩrire, ũrerire arutwo aku ndwĩ matiga ta ciana cia ngoriai. Ũramera iyũkiai roho mũtheru nĩgetha matongoragie na marutage maũndũ me thĩiniĩ mũno. Rĩrĩa roho ũyũ mũtheru arokire thĩiniĩ watũmwo nĩ guoya ũramaninĩire, nĩ tondũ nĩ marahotire kũrũgama rĩngĩ na kũhunjia na kwaria ũhoro waku mategwĩtigĩra na matekũmaka. Hinya wa kũhonania ũroneka igũrũ rĩao kũgerera roho-inĩ ũyũ mũtheru. Hinya wa kuohorana ũroneka igũrũ rĩao kũgerera roho-inĩ wa Ngai mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Roho mũtheru oka igũrũ ritũ nĩ tũkũhota gwĩka maũndũ manene. Arĩa mohetwo twamohora nĩ mekuohoka. Arĩa mekorokoro-inĩ tuiga nĩ mahingũrĩirwo nĩ mekũhingũrĩrwo. Arĩa maranyamarĩka nĩ mekũnyamarũrwo nĩ tondũ wa roho mũtheru wa Ngai. Arĩa hinyaru nĩ mekũgĩa na hinya nĩ tondũ wa ũgoci waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki.
Twi guoko-inĩ gwaku tukienda guthererio niwe kigongona giki, ona tukienda Ngai kigongona kia motwarane hamwe nanie, no twarane hamwe na andu aku aria mari Facebook-ini na aria mari YouTube-ini. Ndahitha utungata uyu thakame-ini ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno, aria mana wetha nigetha mang'ogoranie wira uyu matingihota, ni tondu twi guoko-ini kwa Jaberi urume. Jesu mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno, uria utetigagira bara na utatoragio ni bara nginya cia thamaki athi. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Ni wega ni tondu ni muthenya wa kwambiriria kiumia, muthenya wa Jumatatu. Twi kigongona-ini gia Theophilus TV, ni gukumenyithia turakumenyithia mabataro na meririria ma ngoro citu, na tugakugwetera na maritwa uria tureka nigetha uigue no tuthikiririe. Turi utungata-ini wa mahoya ma hwaini Mwathani, no ni twiririirie ukorwo ri Ngai witu, ni twiririirie ukorwo ri uhotani witu, ni twiririirie ukorwo ri gikeno gitu, no twarane na ithuĩ maundu-ini mothe, ni tondu wi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Ritwa riaku ni itheru na ritwa riaku ni riri hinya. Wi Ngai hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe, wi Ngai mwihokeku maundu-ini mothe. Nikio twaiga moko-ini maku tugikwira tuthererie studio ino na thakame yaku iria itikire mutharaba iguru, na nigetha watuthereria twitikirike na tuhe beba riera-ini riri, na nigetha Ngai kigongona kia matwaria mugambo waku na kiugo giaku ria gitari. Ni wega ni tondu twahoya ni utuheaga, na twaringaringa murango gwaku ni utuhinguragira. Ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. We wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Njetereire gukuona maundu-ini mothe Mwathani, iguru ria maundu maria tukwaria na iguru ria maundu maria tukuiguanira na andu aya, na tondu niwe mathurite na ukamamura na ukametikiria gukorwo mari mahoya-ini ma hwaini, ukamehokera utungata mwena-ini o uria mundu ari, uri mwena-ini wa YouTube kana mwena-ini wa fan page. Ngai kigongona kia matu-ini ritwa riaku rirotugira. Ni thengio ni tondu wa kumehokera ithaa riri, ni thengio ni tondu wa kumehokera ona ndagika-ini ino ona muthenya uyu. Wamehokera guo nigetha mathikiririe na maigue mugambo waku. Tuteithanie mundu na uria ungi na tunyitanirira mundu na uria ungi, na nigetha wira uyu ugacire na urugame ni tondu ni waku. Ritwa riaku Ngai kigongona kia matu-ini riticenjagia na ritigarurukaga. Twi moko-ini maku tukienda kurutwo na guthomithio niwe. Niwe twerirĩirie gutungata na niwe twerirĩirie kuhoya muno. Niwe Ngai uria twitikitie na Ngai uria tumburaga uhoro wake. Tutikuinamirira Ngai cia mbari na tutikuhoya Ngai cia mihianano. Tuguikara twitikitie Ngai wi muoyo, Ngai ucokagia mahoya, Ngai wikaga maundu manene ma kugegania. Aria mohetwo nimekuohorwo, aria Ngai kigongona kia manyariritwo nimekunyamarurwo, aria matari na aria mena kieha ngoro nimekuninirwo kieha, aria mohetwo ni mirimu nimekuohorwo ni tondu wa thayo waku na gikeno giaku. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu aria mohetwo minyoro ya daimono ni gituangwo. Ngai wakwa Mwathani wakwa, hinya waku reke wonekane kigongona-ini giki. Ndahoya unjiguirire tha na witikire kuhuthira tuta kindu giaku kia wira. Ndire na hinya na ndire na ugi na ndire na umenyo, no kugerera roho-ini waku mutheru ni ekundeithia na ni ekuhotithia. Thondeka rurimi rwakwa na meciria makwa, ona mwariria wakwa, ona mugire wakwa wa maundu. He beba na gwitikirika riera-ini riri Mwathani na kuiguika muno, na nigetha ngumo ino yaku ihunje thi ino yothe. Ritwa riaku Ngai kigongona kia matu-ini ni ritwa ritangihananio na ria thamaki guku muhuro wa riua. Na nikio ndakwambararia na ndoiga wi mutheru na gutire Ngai ungi tawe. Nikio ndakwambararia ndoiga wi mutheru na ni uri hinya muingi. Nikio ndakwambararia na ndoiga wi mutheru, we muthamaki wa thamaki. Thamakira igongona riri, thamakira utungata uyu, thamakira wira uyu ni tondu niwe uhete guo. Ndi moko-ini maku Mwathani, Ngai kigongona kia matu-ini, huthira tu ota kindu giaku kia wira. Na ni wega-ini no tugino wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amurathime tuheo rwimbo nigetha tuthie na mbere na undu ucio ungi. Muremi wa maundu maingi, njoi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba muria horo na irĩtwo baba
mũraika wakwa aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge gĩkĩ githĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ oro nĩmoĩmerire matingĩtigana aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa kinya tene aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge Amen, amen. Aria baba mũrĩa horo airĩtu baba nĩ njũĩ mũrĩega ona ciana cia ngenge irio na thayũ ũngĩenda kũhĩtithio nĩ mũrata waku mwĩre mumano tene nĩ tene nĩ tondũ arata nĩ mendaga kũhĩtithia andũ Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe taingĩra mwena-inĩ wa fan page nĩgetha nyone ũrĩa ndũmĩrĩri ihana na ũrĩa itariĩ nĩgetha menye ũrĩa andũ a Ngai mahana na ũrĩa matariĩ na nĩ njũĩ mũrĩ amenyerere weekend ĩyo na nĩ njũĩ wĩna ũira na ũngĩkorwo wĩna ũira nĩ wega kũwandĩka haha na Ngai witũ arokũrathima mũno na arogwĩka maũndũ mega twĩ mwena-inĩ wa fan page mahoya na Bishop John Gĩthirĩ na Ngai amũrathime mũno nĩ ndona twĩna mũndũ ũgwĩtwo Keti Wanji Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega na akũrathime na kũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe twĩna Lucy Mũthama nĩ ndakwĩna Ngai akũrathime Sofia Njogo nĩ ndakwĩna Ngai akũrathime Mama Kejimi nimekuona Mungu akubariki sana twĩ mwena-inĩ wa fan page Jennifer Gĩkonyo nĩ ndakwĩna praise God amen Ngai akũrathime Keti Wanji nĩ ararĩria mũndũ ũgwĩtwo Flora Mwaũra na Naisop Mũcili Ngai amũrathime Mama Deno Dennis koiga haleluya Ngai akũrathime mũno Siku Njoroge ũkoiga nĩguo Ngai witũ wa matu-inĩ amen twĩ hamwe mũno ũtungata-inĩ na ihoya-inĩ o rĩothe tũgũkorwo tũkĩhoya Mama Kejimi ũkoiga yes Lord amen Jennifer Mwangi amen by the spirit of Holy Ghost amen Mama Kejimi Keti Wanji nĩ ndakwĩna ũkiuga amen Siku Njoroge Jennifer Gĩkonyo Penina Muthoni nĩ ndakwĩna na mũndũ ũgwĩtwo Lucy Mũthama Pato Njoge nĩ ndakwĩna Ngai akũrathime Peris Kariuki nĩ ndakwĩna Mama Kejimi nĩ ndona mwĩkuo Jennifer Gĩkonyo ngano gũcokera irecokera Lama Anna nĩ ndakwĩna Mama Deno Dennis nĩ ndakwĩna Ngai akũrathime Lususeli Kariuki nĩ ndakwĩna na ũkoiga nĩguo Ngai akũrathime Gladys Wandeto nĩ ndakwĩna ũkoiga amen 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 Lucy Mũthama amen Lususeli amen Lusa amen Blessed Son ũkoiga we worship magnify exalt uplift, honor, glorify and adore God's name for a new day and week. Amen. Ngai akũrathime mũno Blessed Son na gwĩke maũndũ mega. Siko wakuria nĩ ndakuona na Ngai akũrathime mũno. Good evening Bishop and online church. Another day to please God and hear his words. Amen. Ũguo nĩguo twetereire kuma kũrĩ Ngai na tũgũthiĩ na mbere na gweterera kuma kũrĩ Ngai. Joan Gashasha nĩ ndakuona Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Blessed Son Jennifer Mwangi Sara Wairimu nĩ ndakuona na Ngai akũrathime Veronica Karuba nĩ ndakuona Ngai akũrathime na gwĩke wega na mũndũ ũgwĩtwo atĩ ikoroka biũ Nancy Kongo nĩ ndakuona praise God Bishop and online church karibuni sana amen. Lucy Mũthama nĩ ndakuona Nancy Kongo nĩ ndakuona Gracious Gift nĩ ndakuona na Ngai akũrathime mũno na Ngai agũtoranĩrie mũno. Jennifer Gĩkonyo nĩ ndakuona Teslecha ũkoiga hallelujah Theophilus online church hope kila mmoja wetu ako blessed pia our bishop na wasalimu katika jina la Mungu wetu onanie ndĩ mwega mũno
na thayo muingi guku Saudi no rukungu ruingi ona matu matironeka no Ngai ni Ngai. Amen. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Mama Kejimi ni ndakuona na Isop Mushiri ni ndakuona, Ngai akurathime. Please Kamuthoni ni ndakuona na Ngai agwike wega na Ngai agutoranirie. Virginia wa Manji ni ndakuona na Ngai akurathime muno. Ajineta Mburu ni ndakuona, David Gatai ni ndakuona, Mary Waseke ni ndakuona na Ngai akurathime muno. Purity Karemi ni ndakuona, Esther Mugai, Ngai akurathime muno na agwike wega. Rahabu Asheke ni ndakuona, Ngai akurathime na gwike maundu mega ma utugi. Ni tuguthie mwena-ini ucio ungi wa kindu gigwitwo YouTube, na twathie mwena-ini wa YouTube ni ndiramenya Ngai witu ni egututeithia na ni egutuhotithia maundu-ini mothe nigetha tuone ndumiriri iria itukinyiriire mwena-ini wa YouTube, na nigetha tumenye kana ni twambiriria kanitha wa Ngai wega wa mahoya mahoya-ini, tondu niguo kanitha uria Ngai witu haririirie, na ni kanitha wina hinya waguo, ni kanitha wina uhotani waguo, na ni kanitha wina uge waguo. Uguo mundu uria muge ni amenye ti program cia kawaida, ti show cia kawaida, ni undu wiho muhithe muno, no undu uyu nduguuriirie andu othe, ni tondu uhoro uyu wa Ngai uhithitwo imenyi na njohega, ukaguuririo tukenge na aria matari kiene. Ni kuri mautiaga, kuri matautiaga, oguo no taguo nginya na nyumba iria tuthiaga cia ihoero ukoraga ni kuri andu mataratia kanitha, na haha urona turi no wambararirio ho ni Ngai na no uninirwo ho, no urathimirwo ho na no urumirwo ho. Uguo ni wega gutua undu uyu ni waku umenyerere, na wa umenyerera ona iguru ria iguru ni rigukumenyerera. Ngai witu ni egukumenyerera na hotani wa Ngai witu ni ukuge iguru riaku. Tua giki ni kigongona kia Ngai, reke gikorwo ri kigongona kia Ngai. Riria waingira woro-ini ya YouTube wakora ni kuhunjia turahunjia twi Theophilus TV online, kana waingira mwena-ini wa Facebook, tua ni kigongona. Ndugatue ni itheru riho, ndugatue andu acio hi matiri serious. Uthikiririe mugambo wa Ngai, uthikiririe kiugo kia Ngai, na weka uguo Ngai witu no egukurathima. Ungitia hari uraiguira mugambo wa Ngai, ona hangerekereria kirathimo ni gigukinyagira. Ungihanyarara ona tungirekereria kirathimo kihana atia gitingigukinyirira, no ungihenda no hatie, no korwo wi mundu mwega mwathiki utungata-ini uyu, kirathimo kia Ngai kiarekererio no nginya gigukinyirire, na Ngai witu ni mwihokeku. Benedicta Ndegwa ni ndakuona ukiuga praise the God Bishop and the Theophilus family, ndatinda thayo. Amen. Ucio ni wira mwega wina Ngai. Rostabe wa Ngoi ni ndakuona ukiuga praise God, ukoiga we present. Beatrice wa Ngoi, karibu pia wewe tusome pamoja. Amen. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Hana wa Mbui, mwathani arogocwo Bishop na kanitha wa mahoya mahoya-ini. Ngai ni mwega ni gututua matigari make. Ndakwira uguo niguo Ngai ekite na niguo Ngai onete ni kwagiriire. Watua haha Ngai agutwiriire matigari make, niho wamurite ukahatua kigongona giaku kia mahoya mahoya-ini, na Ngai witu ni agukurathima na ni agwika wega. No tige kurura, tondu ona ng'ombe cia mucii riria ciahinguragirwo igatwarwo na kuu ruru, ciathiaga ikorura na guku ikorura na guku ikorura na guku, cikiinuka hwaini ciinukaga na nguha, na ciinuka na nguha ndiamenyekaga kuria nguha iyo iririire ng'ombe. Na ni gwakoragwo na wira muritu muno wa murimi gutwara ng'ombe iyo kuria kiugo munada nigetha erike ihurwo dawa na nigetha nguha icio ithire. Uguo ndugatuike mururi, kindirie wega kiugo-ini kia Ngai, kindirie, tondu ungikindiria Ngai ni okaga gukurathimira haria wetereire. Daudi etereire githaka-ini na ndatindirie agicenjania ithaka, ndatindirie akiurura uu no gweterera mugambo wa Ngai, na Ngai witu no amurathimire na ndagire kuingira State House, ndagire guthamaka. Miaka 40 na yathirira kuu githaka-ini kiu ni tondu uria kiririirie, ndagire kuona wega no tugi wa Jehova. Bishop na kanitha wa mahoya mahoya-ini ndinona no cirandika. Ngai ni mwega ni gututua matigari magocio nituguthomete. Lucy Wangari, glory to God for another new week. God is good. Praise God Bishop and online church members. Ngai akurathime muno Lucy Wangari na gutoranirie. Mwore wa Sayuni, Ngai akurathime na gwike wega na gwike maundu mega motugi. Ani ruguru ni ndakuona, Ngai witu akurathime muno na gwike maundu mega motugi. Jokira hab, Ngai witu akurathime muno na gwike wega na gutoranirie maundu-ini mothe. Ani Shega ni ndakuona,
Ngai witũ agwĩke maũndũ mega nicege mwĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kia mahoya ma hwaĩ-inĩ ũtungata-inĩ wa Ngai wa mahoya ma hwaĩ-inĩ na ndakwĩra nĩ harĩ kĩrumi na nĩ harĩ kĩrathimo. Nĩ wega gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai na gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai na kĩrĩa ũkũruta haha no gĩtuĩke ũteithio tũũro-inĩ waku kuma rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana, na tondũ mũthiro wĩ hakuhĩ, na tondũ gũka kwa Jesũ Kristo kwĩ hakuhĩ, na tondũ mathĩna me hakuhĩ, mahũra ma thĩ ĩno me hakuhĩ, mahũra marĩa maritũ mũno na mena ũritũ mũingĩ mũno. Ngai witũ no tũteithirie tũrĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũrĩre mũgambo-inĩ wa Ngai. Samuel Gĩtaũ ũkoiga twĩ hamwe mũno, Ngai akũrathime mũno. Mĩrĩ Gĩtonga nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Nyimo Ndĩritũ nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Mĩrĩ Terry nĩ ndakuona, Ngai akũrathime mũno. Beatrice Wangũi nĩ ndakuona. Dorcas Gĩtaũ nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Mĩrĩ Warũĩ, Grace Gĩcũrĩ nĩ ndamuona, inyuothe mũno, Ngai amũrathime mũno mũno. Purity Jerry Karite nĩ ndakuona, Ngai akũrathime. Monica Wothaya nĩ ndakuona, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Naomi Wambui, Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Mwarĩ wa Mũthamaki nĩ ndakuona, Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Milka Gĩtaũ, mũrathimwo mũno nĩ Ngai na mũtũrĩre Ngai na mũtũre mwĩnyihĩirie Ngai tondũ ndegũcenjia kana agarũrũke. God's Child, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Magdalene Wangũi nĩ ndakuona na twarĩtie na your friend na njĩrĩte nĩ Magdalene Wangũi, nĩ wamenya our friend twĩ nawe nĩ ũrĩkũ ũmwĩre no njetereire thimũ yake. Ngai witũ no mwĩhokeku. Lil Timo nĩ ndakuona, Ngai witũ akũrathime na agũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe na Ngai nĩ agũtwarana hamwe nawe. Cici nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Mĩrĩ Macharia nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na agũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mĩrĩ Gĩtũ nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Rebeka wa Moira, Pastor Rebeka nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega motugi. Mĩrĩ Warũĩ, Ngai akũrathime. Samuel Gĩtaũ, Ngai akũrathime mũno. Judy Jerry, Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega na mũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agwĩka maũndũ mega na nĩ wega. Ikũrũka kĩanda na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ ekũhotana maũndũ-inĩ mothe na hinya wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Na nĩ ndĩrenda Ngai atũteithie na atũhe roho wa ũũgĩ na atũhe roho wa ũmenyo, tũtikae kũnyarirwo nĩ kiugo kĩa Ngai, twĩcirĩtie hihi maũndũ matiganĩte. Kiugo kĩa Ngai kĩgĩragwo harĩa kĩrĩ na nĩ kĩnogagĩrwo, nĩ gĩthiginagĩrwo, na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ cierĩ, na nĩ wega tondũ harĩa kiugo kĩa Ngai kĩrarĩrio hakoragwo hamũrĩtwo. Ona ingĩthi kũhunjĩria harĩa nja, ndingĩthi kũhunjia handũ itambĩte kũhatheria na kũhamũra. Ũguo kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩ hamwe na ithuĩ na hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ. Ngai amũrathime mũno mũno. Teresa Mathia nĩ ndakuona na Ngai witũ akũrathime. Margaret Wairimu nĩ ndakuona. Frida Ngugi nĩ ndakuona. Tess Murunga nĩ ndakuona. Margaret Kiroshi nĩ ndakuona na nĩnyitire ndũmĩrĩri na Ngai akũrathime. Nĩ time njagĩte ya gũkũhũrĩra no ndarĩkia immediately nĩ ngũkũhũrĩra Margaret Kiroshi na twaranĩrie na tukĩre Ngai witũ nĩ wega. Josephine Wanjoya nĩ ndakuona na Ngai witũ akũrathime. Tabi nĩ ndakuona. Mama June nĩ ndakuona. Mĩrĩ Naitela nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Masisiku nĩ ndakuona. John Munio nĩ ndakuona, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Naomi Wambui, Ngai agũtwaranĩrie na gwĩke maũndũ mega ma tha. Mwarĩ wa Sayuni, Ngai akũrathime. Esther Macharia nĩ ndakuona. Nĩ nyingĩ tũtingĩhota gũthoma ciothe. Na Teresa Njuguna no ndakuona. Jane Wanjiru, Sarah Wanja, Ngai akũrathime. Mĩrĩ Macharia, Nisia Njerũ nĩ ndakuona. Esther Mwangi, Ngai amũrathime mũno na ndĩmwendete na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, na tondũ Ngai witũ kũrĩ maũndũ marĩa aguũrĩtie maritũ mũno na ihinda rĩa kinya rĩa kũmarekereria no tũkũmarekereria tũtekũmeka kana thĩ nĩ kũinaina kana ndĩkũinaina, tondũ maandĩko marĩa Jesũ Kristo athomire thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Jerusalem nĩgetha arutũrũrwo aikio na nja kũrĩa mendaga kũmũikia kĩharũrũka-inĩ. Maandĩko marĩa thomaga marĩ thĩinĩ wa Isaia 61 moigaga roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo na amenyithie andũ ũhoro wa mwaka wa Ngai. Angĩkorwo ihinda nĩ ikinyu rĩa kũmenyithia andũ ũrĩa Ngai arenda, ihinda nĩ ikinyu na andũ nĩ mekũmenyithia ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai aroiga
na ndukamakio nĩ ũrĩa thamaki megũtua kana mekuga, ndukae gwĩtigĩra na ndukanae gwĩtigĩra, tondũ andũ metigagĩra nginya nĩ gũthikĩrĩria, tio mararia no nĩ maretigĩra nĩ gũthikĩrĩria. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega kwaria mũgambo wa Ngai na kwaria kiugo kĩa Ngai ũtegwĩtigĩra. Menya wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ gũkũririkanio rĩngĩ, tondũ ũndũ ũcio Ngai nĩ akoretwo akĩndeithia mũno. Na kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gĩtirĩ itherũ, nĩ kĩrĩ kĩrumi na nĩ kĩrĩ kĩrathimo, na ingĩenda andũ aya othe marathimwo na makorwo marĩ agũgatũrania na Jesũ witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ ndĩramenya kiumia gĩkĩ nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na tũheo rwĩmbo nĩgetha ngwĩre ibuku rĩrĩa tũgũthoma, na nĩ ndĩretĩkia harĩa tũgũthoma nĩ tũgũteithĩka kũringana na ũrĩa Roho wa Ngai arenda. Na ũtungata no ũgũthiĩ na mbere ũritũhĩte ũnenehete, ũguo ũmenye nĩ kwĩyarĩra tũreyarĩra, nĩ bĩci tũrara, nĩ tondũ nĩ tũkwambatanga na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, na ũkĩmenya atĩrĩrĩ, gũthiaga atĩrĩrĩ, nyonaga mwana aingĩra natharĩ rĩ, kũrĩ gĩthomo kĩrĩa ambagĩrĩrio nakĩo, kũrĩ ũrĩa twambĩrĩirie, na ngwĩciria ũngĩririkana wega subject iria ngoretwo ngĩthomithia ũhoro-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tondũ niĩ ciothe ci mũtwe ingĩtua gũcicokera kiumia kĩna tũgĩthoma na kiumia kĩna tũgĩthoma, ũngĩnyitithania subject icio ciothe na nginya rĩu ya ũmũthĩ harĩ o ũrĩa ũkũgĩa na revelation. Na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, na subject icio ciothe niĩ ti niĩ ngũgwĩkithia kĩgeranio gĩacio, tondũ angĩkorwo tuaga nĩ itherũ nĩ ũgũrĩkua arĩ itherũ, angĩkorwo tuaga nĩ nyihia hwaĩ ĩgũkorwo arĩ nyihia hwaĩ, angĩkorwo tuaga nĩ kĩgongona kĩa Ngai, kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩkũraga mũndũ ũkombo-inĩ na nĩ kĩrutaga mũndũ mehia-inĩ. Na tondũ tũrarutwo mehia-inĩ tũthiĩ kũ, tũrarutwo ũkombo-inĩ tũthiĩ kũ, tũrarutwo waganu-inĩ tũthiĩ kũ, githĩ tũtierekeire Jerusalemu njerũ? Ũguo rĩ, tũrarutwo tũthiĩte ikinya gwa ikinya, nĩ bĩci tũrara. Na ona twarĩkia kwara bĩci ĩno, mũthingi ũyũ twarĩkia kwara wega, kwĩna ũrĩa Ngai witũ egũtwĩra na kwĩna ũrĩa Ngai witũ egũtũharĩrĩria. Na nĩ wega, nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana hamwe na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima mũno na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ nĩ ekũmũtoranĩria. Arĩa marĩ haha marĩ athuri na marĩ atumia na marĩ anake na airĩtu na marĩ ciana cia ngenge, ndĩretĩkia nĩ atoranĩria nĩ Ngai. Na wĩ ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa bamĩrĩ yaku, ĩtĩkia wĩ mũrathime hamwe na ciana ciaku. Loti erirwo nĩ Ngai akue oimagare athiĩ, na kerwa gũthiĩ gatũra getagwo Zoari, na gatũra kau getagwo ihonokero, tondũ nĩko Loti akĩhonokeire. No itũra rĩrĩa Loti atigire rĩarĩ na ng'ombe, rĩarĩ na maũndũ manene, rĩarĩ na ũtonga mũnene, rĩarĩ na mbũri, rĩarĩ na ũthaka warĩo. No nĩ tondũ wa waganu ũrĩa wehithĩtio thaka-inĩ ũcio, waganu ũrĩa wehithĩtio ũtonga-inĩ ũcio, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite, mbũri icio rĩ nĩcio irĩagwo nyama. Ũguo andũ marĩaga nyama makaingĩra waganu-inĩ mahũna, ũguo kũrĩ waganu wehithĩte mbũri-inĩ icio. Ng'ombe icio rĩ nĩcio ithĩnjagwo na ikendio mbucĩrĩ-inĩ, andũ magatherũkia gatumbukica, makanyua gathubu ga kabiribiri gatarĩ karũrũ mũno. O marĩa mahũna rĩ, ng'ombe icio rĩ, ũguo ciarĩ na waganu, kwarĩ na waganu wehithĩte ng'ombe-inĩ icio, nĩkĩo gũtarĩ kĩndũ kĩahonokire. Ng'ombe itiahonokete, onokorwo itikĩhonokaga, ndĩrenda nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo, mbũri itiahonokete. No andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũhonoka na arĩa marĩaga nyama ici rĩ, marĩaga mahũna makaingĩra ũmaraya-inĩ, makaingĩra ũtharia-inĩ. Nĩkĩo nginya ona icio itiangĩahonokirio, na iria ciaciarĩtwo nĩ njaũ ciacio itingĩahonokirio. Ũguo kwĩ handũ hakinyaga Ngai akarakara, nginya tĩri wanyu ũkoimbũranio ũkagarũranio rĩngĩ, nginya tĩri wanyu ũgathata, nyamũ cianyu cia gĩthaka igatuĩka cia gũkua na cia kũninwo. Ta rĩu bũrũri wa Kenya kwĩ hĩndĩ kũrathahire mũno, no andũ matiataũkirwo na matianyitire na matiamenyire nĩ ihũra rĩa Ngai. Hĩndĩ andũ manyitire iria na haha rũgũrũ magĩtuĩka nĩ megũita iria bara, tondũ nĩ rĩkĩingĩhire, ndũĩ ũyũ nĩ ũtũrĩka, mahiũ macio makĩrwara, nyama icio tũkĩenderio supermarket ciĩ buthu. No cio ti ũhoro wanagĩrwo mũno, tondũ supermarket iria ciendagia nyama icio nĩ cia mũndũ mũtongu mũno. Ũguo nawe ũkĩaria ndũkanĩrĩre, ndũkae kũiguo. No niĩ nĩ gũkĩhunjia ndĩrakĩhunjia, na hunjia tũtikĩhũragwo mũno, no tũikagio mĩguĩ we, no Ngai ũtũteithagia na no Ngai ũtũrũagĩrĩra. So ũguo nyama ikĩbutha mũno nginya ma supermarket-inĩ. No na tondũ ndawa ĩrĩa nyama ĩyo ciekĩragwo ndawa ya gũciga life, na ũhoro ũcio ũgĩkunĩkwo ihenya,
na kunĩkagwo mũno, no Ngai witũ no mwĩhokeku tondũ Ngai nĩ ahithũragia na Ngai nĩ atũmaga andũ maririkane, tondũ cancer ĩrĩa yendagĩrĩrio andũ a Ngai ene biacara noyo yamarĩire, tondũ kĩrĩa ũrahanda no kĩo kĩgethaga, no gethaga kũringana na ũrĩa ũhandĩte. Ta rĩu andũ arĩa mahandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ no mekũgetha, wakorwo ũhandĩte njuku no ũkũgetha, wakorwo ũhandĩte rũmena no ũkũgetha, wakorwo ũhandĩte ũira mwega atĩ nĩ nyonete Mwathani na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ gĩkũnginyia Jerusalemu njerũ, nĩ ũkũgetha yo Jerusalemu njerũ. Nĩ kũrĩ andũ marutĩte indo ciao cia project twĩ nacio na nĩ indo nyingĩ, nĩ ũkũgetha ihinda rĩa kinya rĩa kũgetha, nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũkũgetha. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega mũno gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na gũtũra njĩra-inĩ cia Ngai na gũtwarana na Ngai ũyũ tacenjagia. Tũheo rwĩmbo nĩgetha ndĩmũ direct harĩa ndĩrenda tũingĩre, na nĩ handũ wanathoma, nĩ handũ ũyũ ũhoro waho mũno, na nĩ handũ ona no ũrigwo nĩ atĩa tũroiga, no Ngai nĩ mũtugi, tondũ kũgerera roho-inĩ wa Ngai ndĩrenda gũkũririkania. God bless you. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ njũĩ nĩ Ngai mũtugi tondũ nĩ atũtugĩte na agatũgomithania haha niĩ nawe. Tiga nĩ ũtugi wa Ngai haha tũtingĩre.
ndirenda o tugithiaga na mbere uhumburie ibuku rĩaku kĩrĩkanĩro gĩaku kĩa mũndũ na Ngai, tondũ nĩ kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ na Ngai, thĩinĩ wa Danieli 5. Danieli 5, ndũmĩrĩri itũ nĩ Menemene Tekel Ufasin. Menemene Tekel Ufasin. Ũguo ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya kiumia gĩkĩ, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩkĩ, na nĩ egũtũhe ũtaũku, na ũtaũku ũrĩa tũkũheo nĩ Ngai rĩ nĩ wa gũtũma tũmwĩnyihĩrie mũno na wa gũtũma tũmwambararie mũno. Ũtaũku ũrĩa tũkũheo nĩ Ngai rĩ nĩ wa gũtũma twĩnyihanĩrie mũno mũndũ na ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ Danieli 5 o kwambĩrĩria hau kamũra-inĩ ka mbere nĩho tũkuona ndũmĩrĩri itũ, na ndona ndamĩcenjia kũringana no nĩgetha ũhote kũnyita wega. Nĩ Menemene Tekel Ufasin, na nĩ harĩ na maũndũ marĩa Ngai aguũrĩtie na maũndũ marĩa Ngai arĩtie, na nĩkĩo ndakwĩra ũmenye twĩ base-inĩ. Nyonaga nyũmba ĩkĩambatie gĩakĩrwo column. Column ĩyo nĩ ĩkĩragwo base, njigua mabundi makĩmĩta base, nĩgetha column ĩyo ĩnyite wega na ĩhote kwambata kũndũ kũraihu na igũrũ. Okorwo rĩngĩ nĩ matangi marakĩendwo mambate makaigĩrĩrwo handũ igũrũ ũndũ mena mũthingi mwega na mũrũmu. Nĩ tũkuma base-inĩ ĩno, na tũima base-inĩ ĩno rĩ ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita over 75% wakinyanĩra nĩ kĩgeranio, na tini gwĩkithia kĩgeranio kĩrĩkũ gĩkĩ. Korwo nĩ niĩ no ngwĩre God's child ũreke twĩke mwakenyai, tondũ ndingĩenda ũriganĩrwo na ndingĩenda ũgwe. Mwarĩ wa Saini, korwo nĩ niĩ gwĩkithia kĩgeranio gĩkĩ rĩ nĩ njũĩ mwamĩtaga mwakenya thukuru, kĩndũ ta kĩu ũguo, tondũ ndingĩenda ũgwe. Kesia Karanja taguo ndingĩenda ũgwe kĩgeranio, Magdalene Wangũi taguo ndingĩenda ũgwe kĩgeranio kĩrĩkũ. Ũguo base-inĩ ĩno rĩ korwo wĩ sensitive, tondũ nĩ irio tũrarĩa na nĩ mũthingi tũrenja, na mũthingi ũyũ hena handũ gũtũtwara, na nĩ ũgũtũtwara handũ haraihu mũno, na waga gũtaũkwo rĩ ũkũinũka ũnyoti. Waga tondũ metha ĩno yarĩtwo nĩ tondũ wa we, na we rĩ ũmenye wĩ wa mũhĩrĩga wa Isiraeli, wĩ Mũjakubu, na maandĩko moiga Ngai ndagomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ. Ũguo nĩ ndĩramenya ũgomithanĩtio haha nĩ Ngai hena gĩtũmi. Ndũkahũthie base ĩno na ndũkahe kũmĩira, mũthingi ndũkahe kũũira kana kũũnyarara. Nĩ ũkwambatia nyũmba ĩno kũndũ kũraihu mũno, na nĩ ũgũkinyia nyũmba ĩno ngoroba ciĩ kũraihu mũno. Na tondũ ndingĩenda ũgwe kĩgeranio rĩ ingĩenda ũkanyita, na no nyende ũhĩtũke na ũhĩtũke biũ, ũhĩtũke na flying colors. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. God's child nĩ gũtheka aratheka akĩnjĩra mwakenya yarĩ ya kũiyĩra. Niĩ tondũ he mũirũ arĩ bwateithirio nĩ Ngai atĩ korwo Jesũ akundanagio na gaciko rĩ no agũkundie tũciko tũtatũ agakaba ũgĩtahĩke kamwe ũtigwo na twĩrĩ. Na nĩ ruo rwa wĩra ũyũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ egwĩka maũndũ mega, na nĩ njũĩ mũbango wa Ngai ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩaku na igũrũ rĩakwa nĩ mũbango mũnene. Reke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5 kwambĩrĩria 1, na ndũmĩrĩri nĩ kwandĩkwo hau nĩ Menemene Tekel Ufasin, na ithuothe gũtirĩ ũndũ tũtoĩ ũhoro wa Menemene Tekel. Nĩ tũthomete mũno, nĩ tũĩ mũno na nĩ tũiguĩte mũno, no nĩ harĩ na ũrĩa Roho wa Ngai aharĩrĩirie, tondũ no kiugo kĩmwe kĩa base nĩgetha mũthingi ũkĩambate. Atĩrĩrĩ, mũthamaki Tiberisasaru nĩ arugithĩirie athani 1,000 a bũrũri wake iruga inene, nake agĩkĩnyua ndibei andũ acio othe 1,000 marĩ ho. Ũyũ nĩ mũriũ wa mũthamaki wetagwo Nebukadinezaru, na andũ manahĩtithania mageciria Nebukadinezaru niwe wandĩkĩirwo Menemene Tekel. Nĩ mũriũ wa Nebukadinezaru ũrĩa wetagwo Belisasaru, na mũndũ ũgwĩtwo Danieli
nĩ atuirwo rĩtwa rĩrĩ, na rĩtwa rĩrĩ Belisasaru Danieli atuirwo nĩ mũthamaki ũyũ wetagwo Nebukadnesaru, akĩmũringithania na mũriũ ũrĩa angĩatigĩire ũthamaki. Ngwĩciria nĩ ũgũtaũkwo na nĩ ũkũnyita mũriũ ũyũ wa Nebukadnesaru, nĩgetha ũnyite ndoiga ũguo nĩ ũkũnyita wega. Mũriũ ũyũ wa Nebukadnesaru akĩrugithia iruga rĩarĩ inene mũno, na athani ta 1,000 a matũũra matiganĩte. Tene kwĩ hĩndĩ metagwo ma PC, kwĩ hĩndĩ metagwo ma DC, kwĩ hĩndĩ metagwo ma DO, na rĩu ndiũĩ metagwo atĩa, nĩ twatukanirio mũno. Ũiguanga kwĩna kĩanga kwĩna kĩ. Tene hĩndĩ ya PC rĩ, nĩ yakoragwo okorwo ndirahĩtia mũno yakoragwo ĩrũgamĩrĩire Provincial Commissioner, DC rĩ District Commissioner, DO rĩ District Officer. Ũguo harĩ ũrĩa ciakoragwo igaĩtwo hĩndĩ ĩyo. No rĩu nĩ ciokire ũndũ ũngĩ hĩndĩ ya ũthamaki wa mũthamaki ũgwĩtwo Kĩbakĩ, Mwai wa Kĩbakĩ, na Ngai amũrathime arĩ o harĩa arĩ, na Ngai amwĩke wega. Nĩ mũthamaki mũthuri mũkũrũ, nĩ mũthamaki ũritaĩte, Ngai amũrathime na Ngai amũhotanĩre na Ngai aigue tha, tondũ kũrĩ o ũndũ mwega ekire thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. To wega kuonaga maũru ma mũndũ, rekei tuonage nginya mawega ma mũndũ. Na ta rĩu andũ nĩ maratara maũru maingĩ ma Uhuru, na niĩ ndametha ndimonaga. Nyonaga o mũthamaki wĩ gĩtĩ-inĩ, mũthamaki batie nĩ kũnyitĩrĩra na mahoya, mũthamaki batie gũthaithanĩrĩra harĩ Ngai, tondũ nĩguo Biblia ĩnjathĩte. Na ndingĩtwarana na ũndũ ũreganĩte na Biblia ta mũtungatĩri. Rĩrĩa nawe ũkaingĩra wabici nĩ ngagũtĩĩa, ona niĩ ndaingĩra wabici ũkandĩĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ maandĩko moigĩte hoyagĩra mũthamaki na ndĩmũnyitagĩrĩra na mahoya. Mũriũ ũyũ wa Belisasaru akĩrugithia iruga, na athani 1,000 a bũrũri wake iruga inene, nake agĩkĩnyua ndibei, andũ acio othe 1,000 marĩ ho. Anyua ndibei ĩno andũ 1,000 marĩ ho rĩ, ndibei nĩ ĩrĩaga mũndũ, tondũ nĩ njohi, na mũthamaki anatuĩka wa kũrĩo rĩ, kwĩ maũndũ matatwĩkaga. Nĩ ateaga focus ya wathani, na nĩ ateaga ladha ya mũtũrĩre wa andũ ake, na nĩ ekaga kaũndũ ga gũkararia Ngai, tondũ thĩinĩ wa thimo rĩ, nĩ harĩ ũrĩa yarĩtie ũhoro wa ũrĩu wa mũndũ ta mũthamaki, na Ngai witũ atũteithie mũno na atuĩke maũndũ mega. Maandĩko makoiga mũthamaki ũyũ wetagwo Belisasaru akĩrugithia iruga inene mũno, akĩnyua njohi kana akĩnyua ndibei, na anyua ndibei ĩno rĩ, amĩnyuire andũ othe makĩonaga, arĩa etĩte a matũũra, arĩa mathamakaga matũũra-inĩ, na ndĩrenda tũthiĩ kahora ndũgakorwo na ihenya, arĩa mathamakaga matũũra-inĩ, tondũ nĩ kũmeta metĩte, nĩgetha marĩanĩre, nĩgetha manyuanĩre, na nĩgetha hihi magĩkenanĩre, na magĩcenjie gatiba, makĩgarũra maũndũ marĩa mekwenda kũgarũra, magĩkĩra mikakati ĩrĩa mekwenda gwĩkĩra, mamenye nĩ itũũra rĩrĩkũ rĩbatiĩ kwenjwo bara na rĩrĩkũ rĩtabatiĩ kwenjwo, mamenye nĩ bũrũri nĩ itũũra rĩrĩkũ rĩbatiĩ kwenjwo dam na rĩrĩkũ rĩtabatiĩ kwenjwo, kũmenyeke nĩ kũ ciaca icacĩire. Nyonaga ta harĩ ũndũ wa mũthemba ta ũcio kũringana na kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo andũ aya metĩtwo ikuru nĩ mũthamaki ũyũ mũriũ wa Nebukadnesaru, ũyũ wetagwo Belisasaru. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ningĩ Belisasaru ũcio rĩrĩa acamaga ndibei ĩyo, agĩathana akiuga atĩ indo cia thahabu na cia fedha iria ciatahirwo nĩ ithe Nebukadnesaru ikĩrutwo hekarũ-inĩ ya Jerusalem irehwo nĩgetha mũthamaki acinyuĩre we mwene, na ningĩ nĩgetha athani a bũrũri wake na atumia ake ona thuria ciake othe manyue ndibei nacio. Thutha wa iruga rĩrĩ kwĩna kĩndũ gĩaciarwo, na kwĩna kĩndũ kĩonekana mwĩtĩo-inĩ wa mũriũ wa Nebukadnesaru. Akĩririkana ithe nĩ atahithĩtie indo mũthigiti ũmwe ũrĩa wa ĩrĩa yarĩ mĩnene mũno thĩinĩ wa Jerusalemu, na nĩ mũthigiti ũmwe werĩa yakĩtwo nĩ mũthamaki wetagwo Suleimani, na yakĩtwo na ũgĩ mũingĩ mũno, yakĩtwo na ũbarĩrĩri mũnene mũno, na Suleimani agĩaka mĩthigiti ĩno kana agĩaka hekarũ ici kana agĩaka igongona ici
kiugo kĩa Ngai kiugaga mũndũ ũrĩa waharĩrĩirie gwaka hekalu ici nĩ ithe Daudi, no moko ma ithe Daudi magĩkorwo nĩ mathahĩte, nĩ moraganĩte mũno, nĩ matharanĩtie mũno. Ngai akĩona kana akĩira ngoro nĩ moko ma Daudi, ona arĩ na ngoro yatariĩ ta yake, akĩoya ihiga na moko make gũthiĩ kũigĩrĩra hekalu handũ harĩcinagĩrwo ũbumba, tondũ hekalu ĩno nĩyo yacinagĩrwo ũbumba nĩ andũ magwĩtwo Azekaria, handũ ha gũthiĩ kũrutĩra magongona ma gũthĩnjĩra Ngai, handũ ha gũthiĩ kũrũgama mbere ya Ngai, igongona rĩkarutwo rĩgetĩkĩrĩka Jerusalem, araika Ngai makaharũrũka na makarehera mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho riboti o ndagĩka-inĩ ũyũ. Ũguo Ngai nĩ aroririe akĩona moko ma mũndũ ũgwĩtwo David nĩ mathaha, moko ma mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ mathaha, matingĩakĩra Jehova Ngai kĩgongona, na akĩmwĩra we ndũngĩnjakĩra hekalu, we ndũngĩaka kĩgongona, no mũrũguo Suleimani nĩngetĩkĩra ake kĩgongona. Nake Daudi tondũ wa ngoro yake ya gũtugana na ya kũheana, tondũ arĩ mũheani mũno na arĩ mũtugani mũno, akĩmenya nĩ gũcokereria indo iria igaka hekalu mahinda macio, tondũ igagĩaka na mũriũ wakwa ũgwĩtwo Suleiman. Tũtirĩ ũhoro-inĩ wa mwakĩre wa hekalu, nĩ gũkũririkania ndĩrakũririkania ũrĩa hekalu ĩno yakagwo. Nĩ yakagwo na ĩgakwo na mwakĩre ũrĩa tũtarĩ twaka ona ũmũthĩ, tondũ yakagwo nĩ mũndũ warĩ mũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ. Roho wa ati aharũrũkagĩrio nĩ Ngai, roho wa ũthamaki ahetwo nĩ Ngai, roho wa kũramata indo na ũtonga ahetwo nĩ Ngai, tondũ ũthamaki-inĩ wake ahetwo ũũgĩ. Na nĩgetha ũũgĩ ũrekererio moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Suleiman, nĩ igongona arutĩire Ngai rĩkĩhutia ngoro ya Ngai, nginya igũrũ rĩothe rĩkĩmenya kwĩ igongona rĩarutwo mũhuro wa riũa. Nake Ngai akĩũria mũndũ ũcio, agĩtũmanĩra mũndũ ũcio nĩ ũria kĩrĩa kwenda kũheo. No maitho ma mũndũ ũgwĩtwo Suleiman, ndagũcokia hau nĩgetha ũnyite, maitho ma mũndũ ũgwĩtwo Suleiman, no twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, monaga wathani wa ithe Daudi wĩ mwega na wĩ mũhoreru wega, akĩmenya nĩgetha ngagĩa ngoga na ngagĩa ngumo kũrĩ baba Daudi kũgerera igongona rĩrĩ ndaruta na kũgerera kwĩheana gũkũ ndeheana, kĩrĩa ngũhoya harĩ Ngai etĩkĩra igongona rĩakwa nĩ roho wa ũũgĩ. Ndetagia roho wa ũũgĩ nĩgetha egane, nĩgetha akĩre ngumo ya ithe Daudi. Mwathani arogocwo mũno, Ngai arotũteithia. Mũriũ wa Nebukadnezaru wetagwo Belizazaru, na no mũnjĩre kana nĩguo rĩgĩtamũkagwo Belizazaru. No Gĩgĩkũyũ gũtamũka ciugo imwe zedi ara ero, no Josia njigua Josia nĩyo tũrutaga gũkũ kĩrĩa mĩtamũkĩre ya ciugo, na nĩ harĩ handũ ya kũbatara ũgetwo uga ũ na taimu yo gwĩciria teta gĩgĩka atĩ no Ngai witũ no mwĩhokeku, na bata nĩ mũnyite ũrĩa roho wa Ngai arenda, na ũrĩa roho wa Ngai aroiga, na ũrĩa roho wa Ngai arenda gũtũruta, na nĩ tũgũtaũkwo thĩinĩ wa hekalu-inĩ ĩno rĩ. To hagĩakĩtwo thito ya kũiga indo cia thahabu, githĩ to hakĩtwo thito ya kũiga indo cia fedha. No mũthamaki ũgwĩtwo Nebukadnezaru rĩ, nĩ atahithirie indo icio thĩinĩ wa hekalu-inĩ ĩyo, na gĩũka agĩciga thĩinĩ wa mũciĩ wake akaibu-inĩ yake. Na rĩrĩa mũriũ atuire gũthamaka rĩ, na ambĩrĩirie gũthamaka rĩ, indo ici ririkana cioimĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, cioimĩte kĩgongona-inĩ gĩakĩtwo nĩ mũndũ ũrekereirio ũũgĩ nĩ Ngai. Indo ici ciatahĩtwo ciarĩ indo cia goro, ciarĩ ikombe, nĩguo nyonaga ciarĩ ikombe, ciarĩ thani, na ciarĩ indo cia goro mũno, ciakĩtwo na thahabu na ciakĩtwo na fedha. Mũthamaki ũyũ gwĩtwo Belizazaru agĩcigĩrithia thĩinĩ wa thito ĩrĩa ciaigĩtwo nĩ ithe, akiuga indo ici rĩ nĩ kũnyua ikũnyuĩrwo nĩ thuria ciakwa, nĩ thuria ciake, nĩ atumia ake, nĩ arata ake, na nĩ andũ arĩa magĩcerete na arĩa hihi makĩrugaga. Arenda kuonania atĩ mũthamaki ũyũ nĩ agĩra Ngai gĩtĩo, nĩ agĩra Ngai wa igũrũ kĩene, nĩ anyarara Ngai, atuĩka atĩrĩrĩ nginya ona thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ ndangĩigua thĩna gwĩteithĩria kuo,
ta ũrĩa rogi mahana na ta ũrĩa ganga mahana. Thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, ndangĩigua thĩna gũthiĩ gũikara thĩ kuo na kũnyuĩra mũrati na kuo, kũnyuĩra njohi kuo, kũnyuĩra ndibei kuo. Ndangĩigua thĩna mũthamaki ũyũ akĩaga thoni. Athamaki managa thoni maitho-inĩ ma Ngai, na Ngai anaherithia rũrĩrĩ nĩ tondũ wa athamaki kwaga kwĩigua na kwaga kwĩmenya. Mũthamaki ũyũ akĩnyua na akĩrĩo na akĩgĩrithia indo icio cia thahabu, agĩcihũthĩra hamwe na thuria ciake, agĩcihũthĩra hamwe na atumia ake, na agĩcihũthĩra hamwe na andũ acio hihi arĩa makĩgomanĩte andũ acio 1,000, na nĩ gũcigĩrithia acigĩrithirie. Na akiuga atĩrĩrĩ, arenda gũcinyua, gũcitũmĩra we mwene, tondũ nĩ arona nĩ mũthamaki erebo ya igũrũ mũno, we ndangĩũrio nĩ Ngai, we ndangĩũrio nĩ hinya wa matu-inĩ. Gĩtĩ gĩa ũthamaki gĩtingĩmũcirithia tondũ nĩ mũthamaki. No nĩ anyarara kĩgongona, anyita indo cia kĩgongona, acigĩrĩra metha-inĩ yake, atuĩka wa gũcimisuse. Andũ nĩ manenyararithia na nĩ manehũrithia nĩ tondũ wa kwĩhokerwo nginya ikombe cia kanitha mathiĩ maige kwao mĩciĩ, magacihũthĩra na nĩ cia kanitha na manengerirwo mathiĩ maige. Andũ nĩ manehũrithia kũrĩ Ngai matekũmenya na mategũtaũkwo nĩ kũnengerwo hema cia kanitha, aria o moka kũgũrana rĩ na nĩ cia gũkomborithia rĩ, o makoiga tondũ nĩo maigaga rĩ, matikũrĩhĩra thogora itĩ icio na hama icio. Menyerera indo cia kĩgongona. Andũ nĩ manemenithia makanengerwo itĩ nĩ tondũ wa ũici ũrĩa wĩ thĩinĩ wa matũũra, mathiĩ maige itĩ ici rĩ, tuigĩrei ta kĩgongona kana ta kanitha nĩ tũkoya mũthenya wa Sunday o nginya rĩrĩa tũrĩkĩra mĩrango ya cuma tũgĩre itĩ citũ cirarage kanitha. No itingĩrara thaa ici. Itĩ icio wanengerwo wacingĩria gwaku mũciĩ, ũgatuĩka nĩ wona cia kũheanaga, ũgatuĩka nĩ wona cia gũikaragĩra, no ndũramenyerera indo cia Ngai. Ngai nĩ arakaraga nĩ indo ciake kũhũthĩrwo ũru. Nĩ kũrĩ andũ mananengerwo cabi cia kanitha mainũke nacio, na cabi ici cia kanitha tiga nĩ gũkĩandĩkagwo makĩatĩka kanitha, no kanitha ona ndabatiĩ kũhingwo. Kanitha kaĩ na igoti-inĩ kana na njera kana na police station tarĩ kũbatiĩ kũhingwo. Nyũmba ya ihũĩro ndĩbatiĩ kũhingwo, no nĩ tondũ wa waganu ũrĩa wagĩire kuo rĩ, rĩu maũndũ macio nĩ makĩonekaga. Ũkanengerwo tũcabi twa kanitha, we wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia, wanengerwo tũcabi twa kanitha rĩ, ũkehokerwo mũrango ũcio mũnene na mĩrango ya wabici nĩwe ũkuaga cabi. Ngai witũ arogũteithia, tondũ wabatara gũthiĩ kũhurũka na ti kũhoya ũrahoya rĩ, ũthiaga kanitha-inĩ kũhurũka kuo no ti kũhoya ũrahoya. Na kũhurũka na gũtikĩrĩ na thĩna to thiaga kururia kũrĩa mabuku maigĩtwo, kũrĩa maciringi maigĩtwo, na rĩngĩ ona ndũkuoya ciringi nyingĩ, ũkuoya 10 ũthiĩ ũgũre thũkũma, nĩ ũgacokia rũciũ, ndũgacokia. Hĩndĩ ĩngĩ ũkoya 100 to rĩtinamenyeka, nĩ ũgacokia rũciũ, na Ngai witũ arogũteithia mũno, nĩ ũgacokia rũciũ, no ndũgũcokia tondũ chairman na treasurer matinamenya, tondũ rĩngĩ hihi matiakĩhotire gũgĩtara maciringi macio kana magana macio kana mbeca iria ikĩrĩ ho. Ona gathandũkũ-inĩ ga taithi rĩ, nĩ ũthiaga ũkahingũra tondũ wĩna cabi, wahingũra rĩ ũkaruta kĩrĩa gĩkuo. Iyo nĩyo mĩtugo ĩrĩa twĩnayo thĩinĩ wa makanitha-inĩ, na nĩyo yarĩ na mũthamaki ũgwĩtwo Belshazaru. Na ũngĩkorwo wanahĩtũkĩra ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, ona angĩ nĩ manakorwo aciari ao nĩo maraiga gĩcunjĩ thĩinĩ wa mũciĩ, na ũgakoraga nĩ mwanake, nĩ mũirĩtu, nĩ athi kũiya mbeca cia ithe cia kanitha, na nĩ aramenya ici mbeca baba igĩte haha, anengerete treasurer wa kanitha, akahĩtũka na 200, na 200 athi kũgũra bangi, athiĩ kũgũra ndawa cia gwĩtheca, athiĩ kũgũra ciĩtagwo shisha, nĩ cia arathi kũgucia, icio ciothe nĩcio marathi kũnyua. Ngai witũ akĩrakario nĩ mũthamaki ũyũ wetagwo Belshazaru, na arakario nĩ mũthamaki ũyũ rĩ, Ngai witũ akĩigua ruo, Ngai wa igũrũ akĩigua ruo, nĩ tondũ wa indo iria ciamũrĩirwo Jehova kũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Wa gũkorwo wanahũthĩra indo cia Jehova na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, wĩmenyerere mũno, wĩmenyerere mũno, na nĩ ũbatiĩ ũngĩkorwo wanahũthĩra. Reke ngũtare mũndũ wa Ngai, ke ngũtare Susan Mũkuhĩ, Lilian Christopher ke ngũtare, na Alice Wambũire ke inde mũtare, na Margaret Njambi. Woi thiĩ
mucokie indo icio. Nĩ ngũririkana mũtungatĩri ũrĩa wanyamũrire wa rita rĩa mbere ngĩitĩrĩrio maguta 1986 mweri wa 2 mweri 9 anjĩrire atĩrĩrĩ, na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ narĩ mũthuri mũkũrũ by then rĩ, mũthuri ũrĩa anjitĩrĩrie maguta rĩ, nĩ rĩrĩa pastor makoragwo marĩ akũrũ, kuoĩkaine pastor nĩ athuri akũrũ ti anake ta ithuĩ. By then akĩnyamũra arĩ na mĩaka 77 years, nĩ ndirikanaga arĩ na 77 years, handũ nyandĩkĩte rũgano rwake. Anjĩrire atĩrĩrĩ, na nĩ mũthuri, ona ũngĩgathiĩ ũkore cindano thĩinĩ wa kanitha kana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, ona ũkore ĩgumĩte nĩ ngumu ũguo kanitha ndĩrĩ na wĩra na cindano ĩrĩkũ, ndũkanoe. Ũngĩgathiĩ ũkore karũbaũ ga kanitha gakeregecũkĩte mũtĩ-inĩ ũhandĩtwo kanitha-inĩ kana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, wĩna thĩna wa karũkũ ga gwakia mwaki gwaku mũciĩ, yakwa ti kanitha ũrakia mwaki ũkĩrugĩre ahunjia cai, ndũkanakoe ũkainũkie ũthiĩ ũgakie mwaki nako. Nĩ ngenagĩra Ngai mũno tondũ nĩ wega gũgĩthikagĩria ciugo icio, na no wega nĩ tondũ we nĩ agĩthomete hanini, ona by then gũkĩingĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ niĩ ndĩrathoma na nĩ niĩ ndĩragũkania, na ngakwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo wanahũthĩra indo cia kanitha ũru, indo cia hekarũ ũru, cokia na ũthiĩ uge indo ici ciamũrĩirwo Ngai na nĩ ndahũthĩrire ũru. Andũ manarwara mĩrimũ ĩgakorwo ona twamĩhoera mĩrimũ ĩno ndĩrahona, no andũ nĩ kũiya maire kanitha, andũ nĩ kũiya maire indo cia Ngai, akarwara kĩmũrimũ gĩtaramenyeka kana nĩ thundo kana ti thundo. Ona thĩ gũthimwo ndĩroneka, ti HIV ndĩroneka, ti cancer ndĩroneka, ti mũrimũ wa andũ kũiya indo cia Ngai ndũmenyekaga nĩ ũrĩkũ. Ngai witũ arotũteithia mũno. Mũrimũ haha ũnyite mũno na nĩ njũĩ haha nĩ hekũritũhĩra andũ. Mũndũ ũtaroneka mũrimũ ndikuga nĩ othe, but 65% ya andũ arĩa manehokerwo indo cia kanitha maka-misuse, ya andũ arĩa manehokerwo kĩgongona maka-misuse, ya andũ arĩa manehokerwo ikombe cia kanitha magacinyuĩra na ageni kwao mĩciĩ matahoete rũtha kũrĩ mũtungatĩri kana kũrĩ kĩama kĩrĩa kĩagĩrĩire ũndũ-inĩ ũcio, marwara mĩrimũ nĩ yagaga. Atĩ ararwara mũrimũ wa kũimba ndagacoka akahũcũka, nĩ ũrĩkũ ũcio? Wethwo kaga. Na nĩ njũĩ amwe anyu nĩ makoretwo makĩ-witness maũndũ macio. Mũndũ akaimba kũgũrũ, gũgeciria atĩrĩrĩ atĩ nĩ elephantiasis, mũrimũ wa matende, ngwĩciria nĩguo wĩtagwo korwo ndirahĩtia, mũrimũ wakwa korwo ndahĩtithĩtie, mũrimũ wa matende nĩguo ngwĩciria wĩtagwo elephantiasis. Elephantiasis nĩ njegega tondũ nĩ ĩramenyeka nĩ elephantiasis, no ĩno yathi gwethwo rĩ, gũtirĩ atĩ kũgũrũ kũu kũragĩrĩria kũhihinywo kũraga kuma kĩndũ na ndũrahota gũthiĩ, nĩ wonjire wĩ mũndũ mũnyinyi, na ũronja nĩkĩ gũtiramenyeka atĩ spinal cord irethirwo mũrimũ ĩraga, no rĩu ũrathiĩ na wheelchair. Wa gũkorwo kũrĩ indo wahũthĩrĩte cia kĩgongona na rĩngĩ ũkĩmenyaga, tondũ kaingĩ na kaingĩ ineagwo mũndũ mũgima. Ingĩkũnengera thimũ ĩno yakwa ũgaye M-Pesa, nĩ ũramenya nĩ kũiya, na nĩ ũramenya nĩ kũiya biũ. Ũguo no kĩnengerwo indo icio cia kanitha itinengagĩrwo ciana. Na ũngĩkorwo wanehokerwo wĩra wa treasurer thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, ona mbeca icio ũkorwo wĩna 100,000 hagĩe na mũrataguo ũrahingĩrwo nyũmba, tiga kũmũkombera. Atĩ no ithuĩ tũgĩikaraga tũcanũkĩte, rĩu twendaga gũikara mũkombanĩri, mũkomberwo othe nĩ arume. Thuria ici itakĩrĩ na mahĩtia ithe ti gũgĩthiĩ ciagĩthiĩte gũgĩcerera mũthuri wao, tondũ thuria na githĩ ti maraya. Andũ aya 1,000 matakĩrĩ na mahĩtia no makĩonire ũrĩa kweranwo. Ngai witũ arotũteithia mũno, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Nĩ tũrumĩtwo na tũkarwara mĩrimũ ĩrwo, na mĩrimũ ĩtarataũkĩka, na mĩrimũ ĩtaramenyeka, nĩ tondũ wa gũthaka na indo cia hekarũ, nĩ tondũ wa gũthaka na indo cia kĩgongona. Na tareke ngwĩre haha na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite, ndĩrahunjia ndĩ mũtungatĩri wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, Theophilus Church, na ndĩrahunjĩria kĩgongona kĩrĩa Ngai atombararĩtie nakĩo gĩa Theophilus
TV. Ndukoige indo iria tagĩrĩirwo nĩ gũthaka nacio nĩ cia kĩgongona gĩa Theophilus Church. Twĩna makanitha maingĩ, twĩna Catholic, Kĩndĩmagwete, twĩna PCA, twĩna ACK, ndiũĩ kana ACK no yo Anglican ndiũĩ, na nĩ kũrĩ AIC, na nĩ kũrĩ Redeemed, nĩ kũrĩ Full Gospel, nĩ kũrĩ makanitha mothe nĩ tũmoĩ. Ndũkagĩe na ũndũ wa gũtũma ũthake na kĩndũ kĩmwe kĩa makanitha macio, tondũ we tiwe mũtui wa cira wa makanitha macio, mamũrĩirwo Ngai mũtũra muoyo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai ndarĩ mũthutũkanio wa iruka, na Ngai ndarĩ kũndũ atarĩ. Na as long as andũ arĩa maraingĩra thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũcio me muoyo, nĩ akuire mũtharabai-inĩ. Ũguo ndũrĩ na right ya kuga ndaiyĩte, reke hũthĩre Catholic tondũ ndĩmendete mũno, na Ngai nĩ andeithagia mũno, nĩ ndĩ arata aingĩ mũno a Catholic. Atĩ niĩ rĩ, ndakĩiyĩte gwa Catholic na rĩu ndatuĩkire wa Theophilus, ndũgũtũrehera mũcari, amba ũcokie indo icio waiyĩte kũu, amba ũcokie rũni rũu wakombeterwo kanitha ũkĩũra naruo, nĩgetha ũke ona ũkĩhoerwo kĩrathimo thĩinĩ wa Theophilus nĩ ũkũrathimĩka. Amba ũtĩye kĩgongona kĩrĩa kĩnengeretwo mũtungatĩri ũcio, arĩ batha, arĩ pastor, arĩ ũ, wambe wathĩke, nĩgetha ona ũkiuga atĩ nĩ ngũcenjia ĩ, ndũgacenjie nĩ tondũ wa waganu, tondũ andũ aingĩ wonaga makĩũra kanitha moraga nĩ tondũ wa mehia na nĩ tondũ wa waganu. No rĩrĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgĩkinyaga Ngai agakwarĩria, agakwĩra na rĩu ũtungata wa kũndũ gũkũ nĩ wathira, thiĩ ũgatungate handũ fulani. Ũcio naguo nĩ ũndũ ũngĩ. Na nĩ harĩ handũ ngoro ya mũndũ yendaga, ũkaigua ngoro yakwa nĩ yaiganĩra nĩ Theophilus, reke thiĩ, kũu gũtirĩ mũndũ ũngĩbicana nake. No ndũgoke kuo ũkorwo nĩ thimũ ya pastor waiyĩte, kana nĩ sadaka waiyĩte, na rĩu nĩona nĩ ũkũmenya kana nĩ ũkũrĩhio. No goka ũkoiga hoerai, tondũ thũ nĩ iranjũkĩrĩra mũno, na thũ nĩwe ũkiriĩtĩte thũ, tondũ ũcirutĩtie harĩa thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ wa kwaganĩra kĩgongona-inĩ, tondũ wa kwĩhĩria Ngai thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake. Ngai witũ arotũteithia na arotũhotanĩra, na ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega, na no tũranyitanĩra, na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega. Margaret Njambi aroiga atĩrĩrĩ, Bishop, ũrutani ũyũ nĩ wa taika ikũrũka kĩanda, nĩ wa magegani, nĩ wa magegania. Roho Mũtheru arondeithia hamwe na wa Kristo wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai arotũteithia gũtaũkwo mũno, amen. Aroiga ũrutani ũcio nĩ wa magegania. Ngai witũ aroheo goci, na Ngai witũ aroneneha mũno, tondũ ona mĩrimũ ĩrĩa ĩratũma ciana ciaku irware, irarwara nĩ tondũ warĩ tũrecera wa kanitha. Tiga ũguo, nĩ wahetwo mbeca wĩ tũrecera, ũrĩhe wĩra ũkĩrenga kana ũkĩburũka wĩra. Tiganai na waganu makanitha-inĩ, tiganai na wĩra wa ũburũka makanitha-inĩ. Handũ he kĩgongona kĩa Ngai tiga ũburũka. Angĩkorwo ona thiĩ uge ngacibu ĩno rĩ, kanitha rĩ ĩrarutire ciringi 200, tondũ ngacibu ĩno yumaga ciringi 200. Ta rĩu ithuĩ nĩ twendagia Bibilia, no ngũkwĩra atĩrĩrĩ, Bibilia tũmĩgũraga ciringi 1000 na tũmĩendagia 1000. Ũguo na nĩ ithuĩ tũthiaga kũhũthĩra fare itũ gũthiĩ gũcaria Bibilia icio. Tũtirĩ kĩndũ tũthondekaga na tũtirĩ kĩndũ twendaga, tondũ nĩ twendaga kũnyitĩra wĩra wa Ngai na mwena ũcio, nĩgetha andũ matikagũre iria fake, iria ihũthĩtio na ikongererwo. Ngai witũ arogũteithia mũno na akũhe roho wa ũũgĩ, na akũhe roho wa ũmenyo, na akũhe roho wa ũtaũku, na Ngai witũ agũteithie mũno. Nĩ kũrĩ mũthuri ũmwe wa kanitha ndaririe nake thĩinĩ wa itũũra rĩna, ndikũgweta tondũ nĩ njũĩ ciana ciake ci mĩtambo-inĩ na nĩ cithikagĩrĩria mũno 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 mũno, na marĩ o gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Na mahinda marĩa aheirwo wĩra wa gwaka kanitha, nĩ arĩ na marori, maingĩ, nĩ arĩ na marori ta 4 ũguo 5, na akĩrĩ ona gate kanini kũu kanitha-inĩ. Aheo wĩra wa gwaka kanitha, Ngai akĩnjarĩria na mũgambo, akĩnjĩra thiĩ wĩre ng'ania ndakae kũburũka kanitha, na ndakae gũthondeka deal o yothe. Nĩ itekũmenya nĩ egũkĩheo wĩra, tondũ nĩ mahiga mabataranagia maingĩ, mahiga ta rori 30, kagoto ta rori 50, mũthanga ta rori 50, thimiti nowe wahetwo wĩra. Ngĩthiĩ ngĩmwĩra ithe wa ng'ania, ndamũkoririo gwake mũciĩ, wĩ mwega ĩ, Mwathani arogocwo, agocwo mũno mũrũ wa Ngai. Tũkĩrutanĩra ũira na basi 2 cia Bible. Ngĩmwĩra ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, wendie mahiga ũrĩa wendagia, wendie kagoto ũrĩa wendagia,
wendie thimiti uria wendagia. Ngĩja rĩu nĩ ũhoro ũrĩkũ ũyũ rĩu? Githĩ ti biacara ĩno inĩrire? Lori rĩ nyendagia 3,300. Ingĩkorwo nĩ gũkĩhota kuongerera 1,000 rĩ, githĩ itiagĩũka 4,300. Githĩ to ngũkĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 haha harĩ 1,000. Nĩũĩ nĩguo itonga ikĩaragia. Ngĩmwĩra ũguo ndoka gũkwĩra rĩ, nĩguo Ngai anjĩrĩte na nĩguo Ngai atarenda. Akĩnjĩra atĩrĩ na Ngai waku gĩthirĩ maheni, tondũ Ngai ndoragia andũ kũhũra biacara. Ngĩmwĩra lori kuma haha nginya harĩa ũitaga mahiga na mbeca cigana 3,300, na tondũ kanitha wĩ hakuhĩ rĩ ndũgĩtinĩria kanitha wenderie 3,000. Akĩnjĩra hĩ kanitha kwenda kuongererwo, mũndũ mũgĩ nĩ mũgĩ, biacara nĩ biacara. Ngĩmwĩra tiga kũmbũrũka kanitha. Agĩcoka kũrĩa kĩheana 3,400 rĩ, nakĩo kĩama gĩa kanitha gĩgĩikara thĩ. Gĩkiuga nĩ 4,300 twenderie 5,200. Toirongerereka. Ngĩthiĩ kĩama-inĩ kĩu ngĩmera nĩ kũiya mũraiya, niĩ ndiĩtigagĩra, na nĩ andũ marĩ athomu, andũ marĩ atongu, onokorwo nĩ mandũmĩire mĩkorando ndora, na ndianjũragire, twatũnganire nao ũguo, tondũ nĩmonaga nĩ ngũripuo ũndũ ũcio, na nĩndaripuire, niĩ ndikiraga tũtingĩiya nawe God's child, ndingĩtĩkĩra tũiye nawe. Na ngĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Kinyago police station, na ngĩikarithio hau mathaa maigana ũna nĩgetha nguoyohio ndige kwaria. No ndiatigire kwaria, ndaragĩria kũu Kinyago, ndĩ Kinyago, no rĩrĩ na ngĩkora madamu arĩ mwega mũno, no nyende kũmenya mũtumia ũcio athire kũ, tondũ ndakorire mũtumia wa Ngai, niwe warĩ in charge by then, na agetagwo Njeri okorwo ndirahĩtia. Akĩnjĩra aroimĩrĩirwo nĩ Ngai na mũgambo, arero kwĩna mũndũ ũkũrehwo gũkũ na nĩ mũndũ wa Ngai, na ndarerirwo ndakamwĩke ũru na ndakamwandĩkithie statement na atige amahoera. No rĩu areke kwambe gũkuru arĩa mamũrehe, arĩa mandwara rĩ ndũĩ nĩmegũkĩhakana na makĩrĩa nyama na maũndũ mangĩ ta macio, na kĩrĩa ũranyitirwo na hatirĩ. Na Ngai nĩandeithirie mũno tondũ nĩndarũgamire na mũsimamo ũcio, na ndathiĩ Njeri akĩndora atĩ wewe ti unasumbua wasee wa kanisa, rĩngĩ thigari nĩ igoromokaga nĩgetha wĩtigĩre. Ngĩmwĩra sio kuwasumbua, mimi naongea ukweli. Akija basi wewe hautaingia kwa ile sero, juu ya makosa yako wewe utaingia pande hii. Ndio rĩu ararutwo karibu tondũ andũ acio me haha, ngĩhingĩrwo handũ thĩ nyiki, nĩ ũrona sero ĩhana wabici we Kenya. Na mũtumia ũcio Ngai amũririkane na amwĩke wega, na wĩra ũcio ahetwo warĩ wake, na acokirie agĩũkia wiki akĩnjĩra mimi ni mtumishi wa Mungu kama wewe, na ninaelewa kila shida yenye unapitia. Thĩinĩ ũrĩa wothe ũragera thĩinĩ waguo nĩ ndĩramenya, tondũ nĩ kũrũgama ũrũgamĩte ũkagĩria mbeca ciĩke atĩa irĩo. Ngai witũ arotũteithia mũno, ndarotwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ arotũhotanĩra, no ciakĩrĩirwo, otherwise ona ndoiga rĩ citiagire kũrĩa, tondũ ũrĩa tũkayaga Kiambu nĩ kũraiywo, Laikipia nĩ kũrekwo, gũkũ kũngĩ no gũtiagaga gwĩkwo, ona gũtirĩ ũndũ ũcenjagia, ona ũgome, ona wage kũgoma, ona kanitha-inĩ no ũguo. No Ngai ndaikarire atokĩte kũbĩcĩti kĩama kĩu. Ũrĩa wahĩtũkagia na karamu, guoko kũu kwambire gũkĩimba, ũndũ atangĩgũkũnja haha, na ũndũ atangĩnyita karamu hĩndĩ ĩngĩ, gũgĩthiĩ ũguo kũrwarĩtie kũgũrũ, mũrimũ ndũroneka, arigĩrĩirie kaburi. Ũcio nake Ngai agĩcera gwake mũciĩ, Ngai ndagaga gũka, tondũ nĩ wakanĩtio kaga gwĩka atĩa, nĩ mwacirĩa gũkĩgĩa mũrimũ. Mũtumia wake akĩrwara mũno na akĩrwara, mbeca iria ciothe igĩthira, marori magĩthira nĩ ndwari, Nissan ciarĩ bara igĩthira nĩ ndwari, cigĩtambĩrĩra plot yakĩtwo thĩinĩ wa Kayole, thĩinĩ wa Umoja tu ikĩendio, ndwari ndĩrathira. Tũindo tuothe twarĩkia kũigananĩra twathirarĩ, mũthuri atuĩka wa kwandĩkwo nderebarĩ wa taxi hau akuagĩra na marorire, mũtumia akĩhurũka. Indo cia kĩgongona ti indo cia gũthaka nacio, na indo cia wĩra wa Ngai ti indo cia gũthaka nacio. Ona athamaki maigue kĩgongona ti kĩndũ gĩa gũthiĩ gũthakĩra, kĩgongona ti kĩndũ gĩa gũthiĩ kwarĩria siasa kana ũrĩa ũrenda kĩgongona-inĩ, atĩ tondũ wĩ mũthamaki nĩ gĩgũkũninĩra hau kana gĩkũhere ũthamaki hau, nawe ũtũũre ũnyarirĩkaga. Maũndũ nĩ maya, no ũrĩre kĩgongona-inĩ, ũnyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona, na wanyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona kuma gĩkuũ ũhonoke.
na no uthie kigongona-inĩ kĩu ũkĩgeria gũcenjia meciria marĩa mena andũ acia Ngai nĩ gũthira ũgũthira. Ngai witũ arotũteithia mũno na arotũma tũgĩe na ũgĩ na tũgĩe na ũmenyo. Ke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, na nyambe ngĩkunde tũmaĩ. Ndiũĩ kana nĩndeheirwo tũmaĩ ũmũthĩ. gukena ni uri ugeragio na akahotana. Ngai witu aromwika maundu mega na Ngai witu aromuririkana, na ona ngirora ringi na ringi na uthikiririe wega na unjigue wega andu aria manehokerwo gukorwo me kigongona-ini maria atongoria mari maturecera mari maciaridi mari machairman makaga kwihokeka urore mirimu iria maroraga kwao micii na urore ciana ciao uria cikaraga. Wahota kuona ta gwi thayu no gutire thayu, wahota kuona ta gwi gikeno no gutire gikeno. He muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga atiriri, gutire thayu guku thi, gutire thayu, gutire uruko guku thi, gutire uruko. Ana Jesu kawe na kenda wonire arutwo ake atiga makinyaririka gitumi othe makuire gikuũ kia ruo
Nĩingĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩhũndũka, nĩo matuĩkire thuki na mari ma rũgendo-inĩ. Inyuĩ mũtigaire mũkwendwo mũmenye atĩ rũgĩe hinya kana rũritũhe, tuge Mwathani witũ no egũcoka. Nĩingĩ maremirwo nĩ gũthiĩ rũgendo makĩhũndũka, acio matuĩkire ithuki na mari ma rũgendo-inĩ. Na ithuĩ tũtigaire tũkwendwo tũmenye atĩ rũgĩe hinya kana rũritũhe, tuge Mwathani Jesũ no egũcoka. Gũtirĩ thayũ gũkũ thĩ, gũtirĩ thayũ, gũtirĩ ũhurũko gũkũ thĩ, gũtirĩ. Ũguo nĩguo rwĩmbo rũu rwathiaga, na nĩtũkũrwetha nĩtũkũgeria kũrwetha na tũrũmenye wega. Mwathani arogocwo mũno. Ngwĩciria nĩ wataũkwo nĩ horo wa indo cia kĩgongona. Ũrore andũ acio arĩa manehokerwo wĩra ũcio wa chairman, arĩa manehokerwo wĩra ũcio wa matresara, makaga kwĩhokeka na indo ici cia Ngai. Mĩaka ĩrĩa yothe matũrĩte, ũrĩa makuaga na mĩrimũ ĩrĩa marĩaga, hau ũtuĩrie mũno, ũgakunya mahiga na ũkarora kũrĩa mageragĩrio, maherithagio. Hahota gũka bikibiki kana nduthi kana baithikiri Sunday mũthenya barigici, wone mũndũ baithikiri yoka ya mũgũtha na ya mũgũtha ya mũrũnda, oja noja, tondũ nĩ kĩũndũ gĩa thoni, nĩ kĩũndũ gĩa thoni mũndũ ũcio ekĩte. Ngai witũ arotũteithia mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, na angĩkorwo wanakorwo wĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo ũkuire nginya atumia itambaya. Kwĩna itambaya ikuagwo, nĩ kũrĩ gĩtambaya gĩa Theophilus Church, nĩ kũrĩ gĩtambaya gĩa CWA SOA, nĩ kũrĩ gĩtambaya kĩa Guild, nĩ kũrĩ gĩtambaya kĩa makanitha marĩa mangĩ. Itambaya icio angĩkorwo wanaburũka ciringi 10, enda urudishe, tondũ guoko kwa Ngai kwĩ wĩra-inĩ. Na akorwo kwĩ wĩra-inĩ, angĩkorwo wanaburũka atumia acio, ta macoke, tondũ nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra PCA ti kanitha wa Ngai, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra Catholic ti kanitha wa Ngai, tondũ kwĩna andũ me muoyo makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩnjĩra atĩ niĩ njiaga gũkũ tondũ andũ aya ti ahonoku wega, nĩ ahonoku wega. We nĩwe ũtarĩ mũhonoku wega. Ũguo rĩ, andũ aya othe macokanĩrĩirio nĩ Ngai na marĩithagio nĩ mũrĩithi, na maingĩra kuo rĩ, matioyaga Robert Ladlam gũthoma, matioyaga James Hadley Chase gũthoma. Ũira wa ma nĩ atĩ mathomaga kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩa mũndũ na Ngai. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhota, na ndũgatuĩke mũndũ wa kũrũa na ndini, ndũkanatuĩke mũndũ wa kũrũa na kanitha, tuĩka mũndũ wa kũrũa na ngoma, tondũ andũ matigire kũrũa na Saitani, rĩu marũaga na makanitha. No nĩ gũkĩringanaga na lebo ya mũndũ ya ũrimũ na ya ũgĩ, na nĩ kũringana na lebo ya mũndũ ya ũkĩgu na ũtaũku. Ũguo lebo ĩrĩa tũrĩ ithuĩ ti ya kũrũa na makanitha, nĩ ya kũrũa na Saitani. Na Ngai atwĩra tume haha tũkoima haha tũgathiĩ, atwĩra tũthiĩ tũkiugagĩrĩria tũgathiĩ tũkiugagĩrĩria, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na handũ hena andũ me muoyo, atangĩkorwo ti Saitani mararongoria, nĩ maragweta rĩtwa rĩa Jesũ witũ. Onakorwo nĩ metukanĩtie, menya andũ acio nĩ mekũgarũrwo nĩ thakame ya gatũrũme, na matitũthũire na matithũire Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Githĩ ti arutwo Jesũ Kristo mathire na njuko, Mwathani tuma na haha twakora kwanja andũ marakũgweta makĩanagĩrĩra. Jesũ akĩmera, inyuĩ mũndũ ũratũgweta ndatũthũire, ona kũngiuma mbara, kũngiuma mbara, acio maratũgweta rĩ, no matũrĩrie hanini. Mwathani arogocwo mũno, na ihinda rĩa itua ti ikinyu. Ngai witũ arotũteithia mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, na angĩkorwo wanekora wĩ hatĩka-inĩ ya kũhũthĩra indo cia kanitha ta mũthamaki ũyũ gwĩtwo Belisazaru na kũhenania na kanitha, cokia. Na Ngai witũ atũteithie mũno na atuĩke maũndũ mega, na Ngai witũ akũhotanĩre, na Ngai witũ akũrũĩrĩre, nĩgetha ũhone mũrimũ ũcio wĩnaguo rĩ wa spinal cord rĩ, nĩgetha ũhone mũrimũ ũcio wĩnaguo wa mahĩndĩ rĩ. Ta thuthuria ũrore kana hena handũ wanahĩtithania maciringi ma kanitha, ta thuthuria ũrore kana hena handũ wanaburũka mbeca cia kanitha, ta thuthuria ũrore kana ciana ciaku irakoma mũtaro nĩ tondũ wa waganu wekire thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ruo rwa wĩra wa Ngai rũkoragwo rwĩ rũnene mũno na rũkoragwo rwĩ rũritũ mũno, na ndona kĩndũ ũgwati ta gũcokanĩrĩria andũ 50 ũgacoka kwenda gũka kũmagayũkania, nĩ ũgwati mũnene mũno. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhe ũgĩ, na Ngai witũ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. God's Child aroiga
muririkane mahoya ma manthiri kuria Kawangware no kuririkane raturirikania kaba kura na maguru gukira kunyitwo ni kirumi kia Ngai rendia nduta niguo aroiga te kaba kura na maguru gukira kunyitwo ni kirumi kia Ngai Ngai toro tuteithia muno rucio wa Ngai nake kuiga mo so blessed this teach change my life day by day may God help me amen Ngai toro gocwo muno amen thank Bishop many people need to hear this message who will tell them nimekuigua roho wa Ngai ni akumakinyiria ndumiriri na kana we mabũrũri-inĩ ma nanja kana we bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ũngĩkorwo wathamire bũrũri wa Kenya tondũ he mbeca warĩte Kenya cia kanitha cokia kana kũu kanitha ũrĩ wakorwo nĩ ũgũrĩte slippers na mbeca cia kanitha thiĩ uge umbũre nĩ ihinda rĩa kumbũra nĩ muona slippers ici mũtiugei andũ nĩ aici nĩ ndaiyĩte ciringi 30 cia dola 3 cia gũkĩgũra slippers na angĩkorwo wagũrire ũgĩcokia nĩ gũkũrania wakũranirie ndwabatie rĩu nĩ ihoya rĩa mũhera na angĩkorwo wanakombanĩra mbeca cia kanitha ũhũrĩre thimũ nĩ ngũkwĩra ũrĩa ũgwĩka atĩ ũkĩnengerwo mbeca wĩ treasurer ũkĩrwo iga mbeca ici ũkĩona mwarĩguo nĩ ekũingatwo thukuru ũgĩthiĩ ũkĩmũrĩhĩra thukuru nĩ citiarĩ cia kũrĩhĩra mwarĩguo thukuru icio ti cimũrĩhagĩra thukuru ciĩgi wanengerirwo wĩhokeirwo nĩ cia wĩra wa Ngai na maandĩko nĩ njũĩ Reverend Rachel nĩ arĩkinya hau nĩ arĩtũthomithia ũhoro wa gũkũrania indo cia Ngai tondũ andũ nĩ makũranagia mũno nĩ ũĩ nginya change ndũbatiĩ kũhe mũndũ thĩinĩ wa mbeca-inĩ cia kĩgongona kũu to tũrĩkĩaria na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũhotithia na Ngai witũ atũhotanĩre mũno na nĩ njũĩ mwĩna thayũ wa Ngai na nĩ njũĩ nĩ mũgũkena na nĩ mũkũiganĩra nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ ũguo wakwa nĩ wenda kũhona kĩrĩa wanarĩa gĩa kĩgongona cokia kĩrĩa wanatunyana gĩa kĩgongona cokia kĩrĩa wanaiya gĩa kĩgongona cokia handũ wambĩrĩrie kũnũka ciara na moko rĩ handũ wambĩrĩrie kũnũka njuĩrĩrĩ yaku ĩrahanaga gathangari ĩcoke yambĩrĩrie kũhana ta yahana ya waria na nĩ tũĩ njuĩrĩ yaku nĩ gathangari keho komũ gacuĩrĩ keho kone kage komũ atĩ no gacuĩrĩ komũ piũ kamo Africa original atĩ na gatienjekaga ona gaticanũrĩkaga gacoke gacuĩrĩ kau atĩ nĩ karũgama nĩ gaikara ũguo nĩ tũkũrania nĩkĩ angĩkorwo mĩrimũ ĩno ĩroneka nĩ tondũ wa kũrĩa indo cia kĩgongona ĩtĩkĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ gũcokia na wanengerwo itĩ cia kĩgongona ũige kanitha bundithia ciana ciaku ici nĩ cia kanitha na ndũbatiĩ gũikarĩra ng'ania ndũbatiĩ gũikarĩra Esther Kĩnuthia ndũbatiĩ gũikarĩra Cikũ Njoroge hũthagĩra mekĩrĩ-inĩ Esther Kĩnuthia ndũbatiĩ gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ rĩngĩ nĩ mwana waku kana nĩwe you see tondũ nĩ ũbatiĩ kũ respect kĩgongona kĩu Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ na nĩ tũgũthoma maingĩ na ndakwĩra atĩrĩrĩ ĩno nĩ foundation tondũ hena ũtungata ũrĩa Ngai aharĩrĩirie na ũtungata ũrĩa araharĩrĩria nĩ ũrabatara please ũkanyita kiugo kĩrĩa twaria tondũ twahota kwaga time ya gũgacokera hĩndĩ ĩngĩ Danieli 5 niĩ hakwa no tondũ maandĩko nĩ maingĩ marĩa Ngai witũ arekereirie na nona tũrathiĩ tũthiĩte na matukũ no gũthiĩ marathiĩ reke korwo foundation njega ĩna kiugo kĩa Ngai na ũrũmie na warũmio na rũciũ tindi ũkĩmeditate Ngai mwathani ndagũkorwo nĩ ndambũrũkire mũthanga wa kanitha na nĩ kũrĩ mainũkagia nginya rangi ũrĩa wahakwo kanitha watigio we nĩ ũgwati tigana naguo no ngarĩ waku no ngarĩ guo ũrehokete kũhaka nyũmba gwaku mĩcumarĩ ona bundi ũbatiĩ gũcekaga ũkiuma ũgeceka na ũkeribariba tau nĩ kũrĩ arĩa matwakĩire njetha-inĩ ndameraga tarũgamai tondũ mũrĩ ahonoku na tũrĩ ahonoku tarora mũhuko kana he kamũcumarĩ watigia magatwĩra Bishop nĩ ũtũrutĩte na nĩ ithuĩ twambaga kũribariba nginya rũkũngũ rũrĩa twatinda naruo gũkũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na mwana ũrĩa mwega rĩ arũithagio kiumbũro nĩ mũciari na ndigũgwĩtigĩra ngũkũhe ũhoro biũ na nĩ tũgũcoka tũkinye rĩrĩ andũ aya 1,000 aya metĩtwo nĩ mũthamaki githĩ ti atongoria nĩ matige gũtangatanga igongona cia Ngai nĩ maingĩre magathoma tacirika nĩ maingĩre kwaheanwo ũira okorwo akĩrĩ na ũira wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩ agakĩrũgama agakĩruta ũira
ona ithuĩ tũtiĩtĩkagĩrio gũthiĩ kwaria ũhoro wa Jesũ witũ mbunge, tũtiĩtĩkagĩrio gũthiĩ kwaria ũhoro wa Jesũ witũ senate, tũtiĩtĩkagĩrio gũthiĩ kwaria ũhoro wa Jesũ witũ kũrĩa magavana magĩtũnganaga, ona state hau tũtithiaga kwaria ũhoro wa Jesũ witũ tiganĩte rĩu ĩyo nĩ record Uhuru Mũigai wa Kenyatta aretete ahunjia mathiĩ makahoere kuo. Ũguo ona ithuĩ kanitha nĩ iheo gĩtĩo ta kanitha ti gĩtumĩro gĩa teti, nĩ heo kanitha kĩgongona nĩ kĩheo kanitha ta kanitha, tondũ kũrĩ andũ mekwandĩkĩrwo mene tekel na hinya ũcio wandĩka wakĩara kĩu ndũthakagwo naguo na ndũgarũrũkaga na ndũcenjagia, na wathĩnjĩri Ngai nĩ metaũkwo na memenye mamenyerete ihinda rĩa kũrĩa ndibei na kũnyua ndibei na ti kũrĩa kũnyua ndibei, kũrĩanĩra na andũ a mĩthemba yothe. O mũndũ woka wĩna tũbeca twake ũcio nĩ tũrakaĩ gĩũke ndũkamake, ndĩtũragũra ngari ya mũtungatĩri rĩ gĩũke ndũkamake atĩ bata nĩ mbeca. Kanitha ĩtuĩkĩte ta maraya atĩ no nginya gũtuĩkĩte no mũndũ wĩna 10 rĩake, mũndũ wĩna 100 rĩake, mũndũ wĩna 30 ciake. No Ngai nĩ etwo Ngai na Bali ĩtwo Bali, ũhoi wa mĩhianano wĩtwo ũhoi wa mĩhianano, kĩgongona gĩtwo kanitha gĩtwo kĩgongona, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ aromũtaũrĩra na Ngai witũ arotũhe roho wa ũgĩ na arotũhe roho wa ũmenyo, tũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ mũtheru na ũrĩa Ngai witũ endaga. Ngai witũ nĩ mũtheru, nĩ mũthingu na ũrĩa endaga rekei tũikare guo. Akorwo nĩ Ngai mũtũra muoyo, rekei tũtige kuga nĩ kũhĩga tũrohĩga. Rĩrĩa ũkeĩra wĩ mũndũ kũrĩrĩ ũgakora wĩ mũndũ hatarĩ. Ngai witũ arotũteithia mũno na Ngai witũ amũrathime na amũtoranĩrie. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na tũkwamba gũkinya kamũrainĩ ga kerĩ, nĩ tũgathoma kamũrainĩ ga gatatũ rũciũ, na rũciũ ndirikania andũ aya 1000 rĩ, athani aya 1000 rĩ, nĩ tũkaingaingĩra nao githe matietĩtwo nĩ mũthamaki. Ngai witũ tũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo. Ndahitha kiugo gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, na ndehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩ tondũ wa hinya waku Mwathani hotithia kwaria mũgambo ũyũ, tondũ nĩwe ũrekereirie rũrĩmĩ-inĩ rwakwa. Ona ndĩrageria kũũhingĩrĩria ngakora nĩ ndĩrawaria, ndageria kũhingĩrĩria ngakora no nguga. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hotithia ndĩwarie ũrĩa ũkwenda, na andũ aya nao mahe ngoro njororo ta nyama, nĩgetha kiugo gĩaku gĩtheru kĩone ũikaro thĩinĩ na mataũkwo na macenjie na magarũrũke, na arĩa mena indo cia kĩgongona mehithĩire macicokie, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, na gũkũ nĩkuo kũhonoka. Ngai witũ nĩ tondũ wa tha ciaku ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, na ndahitha athuria na atumia thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, na arĩa marwarĩte nĩ tondũ wa indo cia kĩgongona nĩ meranĩre harĩa irĩ, nĩgetha moime itanda-inĩ, nĩgetha moime mĩrimũ-inĩ ĩrĩa me thĩinĩ wayo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, Ngai mũtũra muoyo, we wĩ wiki nĩwe ũhonokanagia, na we wĩ wiki nĩwe wamũranaga. Honokia hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ndũre ngumbũrĩte gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ngwarĩrĩria thamaki waku, tondũ nĩ wahonokia na nĩ ngũtũra njĩra-inĩ ciaku. Aya wahonokia marĩ athuri, marĩ atumia, marĩ anake, marĩ airĩtu, ona ciana cia ngenge mũthamaki, Jehova ndamathĩrĩrie roho waku mũtheru, nĩgetha moimbũre na moige mawĩko maku ũrĩa matariĩ. Na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Mwathani wĩgocithie nao, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai marekere mawĩhia na mawaganu mao, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani tũtũhona twacokia ngatho. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, twĩ hamwe nawe ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ tũkoretwo tũtwaranĩte wega, na mũthenya wa ira nĩ tũratangathire nĩ harĩ na project twĩ nayo, na andũ no marerutanĩria hapa na pale, nĩgetha tũhote gũkinyia kiugo gĩkĩ gĩcagi-inĩ, tũhote gũkinyia ndũmĩrĩri ĩno gĩcagi-inĩ, tũhote gũtwara ndũmĩrĩri ĩno matũũra-inĩ na njĩra ĩrĩa Ngai witũ egũtũhotithia nayo. Ũguo no mũthiĩ na mbere na kũnyitĩra project ĩno. Nĩ kũrĩ andũ matũmĩte indo ciao, kũrĩ andũ maplenjete, kũrĩ andũ moigĩte no megũtũma, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na nĩ ndĩretĩkia wĩra ũyũ wahũtha onawe nĩ wa kũhũthĩra. Rekei tũhunjie na inyuĩ, tigagai gũtwĩra, na nĩguo ndĩramwĩrire mũthenya wa ira, tigagai kuga Bishop nĩ ũndathimaga mũno. No we ndũrenda kũndathima, ndũrenda gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ wĩra ũyũ, tondũ Ngai witũ ti mũrĩa ng'ũrũ, na Ngai witũ ndarĩ ũhinga. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na wega wa Ngai ũtũũre ũrirũkĩte. Mwetĩkĩra
kunyitirira na kuigwa na gwathikira mugambo wa Ngai. Twi thiini wa mahoya-ini ma hwaini, twi hamwe nawe ni Bishop John Githiri, twathoma ibuku ria Danieli na no tuguthie na mbere na ndumiriri ni Mene Tekel Ufasein. Ngai witu amurathime na mwike wega, mugie no tuko mwega, mugie na ihinda riega rina Ngai, na mutongorio ni Ngai, na murithio ni Ngai, na mumenyerwo ni Ngai, na mutue matua mega na marumu ma gwaka foundation njega, tondu turathie kundu kuraihu muno na iguru. Ngai amurathime na mwike wega, tuge wega mwathani tu Yesu Kristo na wendani wa Ngai na yo gwatane ya Roho Mutheru iroge na ithuĩ na iroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Ugenda gutunyitukia namba citu cia thimu ni icio 0720 44 34 64, 0722 470 544, 0721 237 982, na no tuli na paybill number 41981. Project area tuli thiini wayo na area turenda munyitirire na mukorwo muri ituge project ino no uhuthire namba icio. We uri bururi wa nanja, we uri bururi wa Kenya, uthie na mbere na kunyitirira wira uyu wa Ngai. Na ndiretekia kiumia gikiuga githire, ndiretekia ni kuri wira mugukorwo murutite, na ithuĩ ni kuri na makinya tugukorwo tukinyite. Ngai amurathime na mwike wega. Good night, bye bye, na wihariririe gucokia tuindo turia wina tuo twa kigongona nigetha wirathimirwo. Good night. Yesu mwega na mutugi, muigwaga na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Yesu okire atuike njira, mutharaba utuike ngathi, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta gĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Tũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Kwĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama,
nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thaburi 149 kamuhari ka mbere. Gocai Jehova, ĩtĩkiai kũinĩra Jehova rwĩmbo rwerũ, mũkĩmũkumĩrie kĩũngano-inĩ kĩa arĩa me ũiguano nake. Nĩ twakũgeithia we mwĩroreri wa Theophilus TV, na twakũgwata ũgeni thĩinĩ wa kĩũngano kĩrĩa gĩgakorwo kanitha wa Theophilus Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo, kuma tarĩki 19 nginya 22 mweri ũyũ wa ena. Nĩ kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ, ũkĩnyitanĩra na Bishop John Gĩthirĩ, Reverend Rachel Wakuria na atungatĩri a makanitha ma Theophilus o harĩa marũma. Ririkana we mũnyite ũgeni, we mũthuri, we mũtumia, we mwanake, we mũirĩtu, Ngai wa muoyo aromũrathima. gĩa kũrĩa na hagũkoma nĩ haharĩrĩrie. Menyithia ũcio ũngĩ ũkĩharĩrĩria gũgoka. Ĩno nĩ Theophilus TV.